Kũringana na mwerekera mwerũ, ti matatũ ciothe irĩkuagĩra Nairobi taũni gatagati. Itanya nĩ kũnyihia mũhatĩkano wa ngari. Sacco ĩrarehe ngari igĩrĩ parking-inĩ yao. Rĩu ũrĩa irokaga nyingĩ gaikara ngari 10 ya rĩu gũtirĩ. Afitha anene a thirikari ya kaunti ya Nairobi matinda birigiceni thitĩji-inĩ cia ngari gũthũrima ũrĩa mũbango ũcio watinda ũgĩterebwo. Mwene ngari nĩ arĩmenya ruti ciake ũrĩa irĩũkaga. Rĩu nĩ igũrũ rĩake kũregulate kuma kũrĩa aroima, akamenya ngari ciake nĩ cigena iroka, koguo akamenya ũrĩa kũhold. Ene ngari maroiga matihetwo kanya ga kwĩyaria kana kũheo gwa kũiga ngari magĩeterera iria igĩrĩ metĩkĩrĩtio ciumĩre. Kama uko na magari 100 na hiyo siku umeleta magari 20 Nairobi na umeambiwa ulete magari 2 per route per sacco, holding ground ndio iko shida. So tutakaa chini na the county government watuambie kama ni huko Ngara wanasema watutengee mahali maalum ya kuweka hizi magari. Ndio tunaulizia, tunalipia hizi parking. Na hiyo ngari inaweza kaa hata wiki mzima bila kupata kazi. Nitalipia hii seasonal, alafu na nirundi nilipe parking. Hiyo kazi itakuwa namna gani? Gaka no gaceneni ga gũcũthĩrĩria kana mũhatĩkano nĩ ũkũnyiha. Thirikari ya Nairobi ĩkiuga kũngĩaga ũgarũrũku, rĩciria rĩngĩ nĩ kũnina ikuĩro icio na kũmathamĩria thitĩji ingĩ iria irĩ nja wa taũni ya Nairobi. Angorwo gũtirĩ space makeheria ngari ĩgacoka gũka thutha-inĩ ithaa rĩa gũkua rĩa Kenya. Sisi tunapendekeza kama tutaweka magari huko, tulipe sasa, hiyo unakuja unabeba ulipe. Watuonyeshe mahali tutaweka. Thitĩji icio iria ikoretwo igĩthagathagwo irĩ mwena wa Park Road, Outer Ring, Muthurwa, Railway, Westlands, Ngara mwena wa Kariakoo, Fig Tree na Murang'a A na B. Ndenda twambe mebange me stage-inĩ iria makoragwo. Mangĩ mũbango ũngĩthiĩ wega mũno rĩ, stage iria tũrabangĩte gũkũ njarĩ thutha-inĩ no tũcitue ituĩke holding grounds ya ngari. Matatũ cia ruti imwe irĩkuagĩra thitĩji ya Railway ciambĩte gũthamio nĩguo kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ya gũthondeka thitĩji ĩyo werũ. Ikinya rĩa kweheria ngari cia mũingĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi rĩrehetwo nĩguo kũnina mũhatĩkano, no kũringana na ene ngari marauga matirĩ mareharĩria wega, na ũguo magathingata thirikari ya kaunti ya Nairobi kunanĩra njũng'wa nao nĩguo kũgĩa na mĩtaratara ĩgwete. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.